Mialia Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni gakinya kahinda ka umemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Fahari Homes ĩrĩa twĩna CEO wao gwĩtwo Benson Munana gũkũ thĩinĩ wa studio. Gĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra nĩ ngũkĩamũkĩra gũkũ no nĩ ũkũhe namba yake ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie we na andũ ake nĩgetha agĩgũteithie na ũgĩteithio kwĩgĩra na kanyamu. Benson Munana kuma rĩa twĩrĩgaine ũhana atĩa? Good morning. Good morning. Niĩ ndĩ thayũ. Yes. Na gwitũ gwĩ thayũ. Na ndakiona nayo ũrĩa hoega na thayũ. Ĩni. No ati ndakurie kahoma ni karandengeria kidogo no karathigathirite. Na wanjĩrire wĩna kahoma karagũtengeria kidogo. Na homa ĩno niĩ nĩ ngwĩra mũndũ ti njega ti iria ciĩragwo cia rĩrĩ cia kawaida. Good morning. Yes, good morning. Niĩ nĩ ngatho ngũcokia. Yes. He mwĩrorera njĩra rĩa mbere marĩtwa makwa nĩ Benson Munana, CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Na Fahari Homes tũrĩ harĩa Kamakis Naivas. Third floor office number T7. Nĩguo. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora hau. Yes. Na twĩna namba itũ ya thimũ ĩrĩa nĩyo 0704 000 111. 0704 000 111. Ate namba cokera rĩngĩ kahora. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 kana 0714 32 32 32. Na nĩ ngũikara ngĩririkanagia mwĩroreri maita maingĩ koguo nĩ wega ũikare wĩcemba na gabuku na karamu. O 32 nĩ maita matatũ. 32 nĩ maita matatũ. Ta mĩcokere rĩngĩ 07 ya mbere nĩ 0704 000 111. Haya. Ewe ĩngĩ nĩ 0714 32 32. Oh, 0714 32 32. Na nĩ ngũikara ngĩririkanagia mwĩroreri tondũ kaingĩ namba ya thimũ nĩ ĩriganagĩra mũno. Na nĩgetha agaikara akĩmĩnotaga handũ. Ningĩ he maitũ ratwĩrorera no oe gabuku amenoti handũ nĩ ũkorwo akĩrĩ na timu itũ ĩrĩa ĩkũrĩa ofici. My colleagues are waiting nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũkĩarĩrĩria haha ũguo no tũgĩkorwo twĩna ndagĩka nyingĩ cia gũtarĩria maũndũ macio mothe no through thimũ kana gũka kũrĩa gwitũ Kamakis Naivas building nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria makĩria. Kamakis Naivas building nĩ ha by the way? Wĩ Thika Road kumĩra handũ hetagwo bypass. Bypass yana bara ĩrĩa thiaga na Ruai. Nĩ wĩtagwo Eastern Bypass. O rujirere nene ya Kamakis, ja Kamakis Okay. Nĩ wĩtagwo Eastern Bypass. Ũkũingĩra o hanini ũkinye handũ hetagwo Green Spot, handũ popular mũno. Green Spot ndahona ha mũthuri wĩtagwo Solo. Bas. Wakinya hau Green Spot, hena Naivas building o past hau Green Spot hanini. Nĩ ũkuona supermarket ya Naivas na building ĩyo ĩkuĩte Naivas. Twĩ third floor. Ngĩingĩra third floor ho gũtũkora. No ũngĩthiĩ hau ũkore soja hau. Ũmwĩra gũtware gwa Fahari. Na angĩ mokaga makaiga ndĩrenda ũndũ ũrĩa gwa Fahari gũkora soja aroka kamarehe directly nginya gwitũ ofici. Koguo nĩ tũkwenda gũkaribisha mwĩroreri wa twĩrorera. Ofici itũ nĩ open Monday to Saturday. Ũngĩtũcerera hau tũkwaranĩria nĩgetha rĩngĩ tũkĩaranĩrie one on one nĩguo wagĩthĩnji. Itarĩ rakũria nĩkĩo gũka nakĩo tondũ ndũngĩũka moko matheri-rĩ. Customer ikoretwo igĩũka kwanyu ikoretwo ikĩamũkĩra ũtungata hana atĩa? Wa mbere nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ ona tuoka haha ũguo nĩ tũrona aigithia magĩũka kũrĩa gwitũ ofici na njĩra nene mũno na ona ngero matihũraga thimũ actually. Kũrĩ ingĩ mũno maroka ofici one on one akaiga ndoka kũmenya harĩa mũrĩ nĩgetha ngĩgũra ngĩmenya harĩa kĩ tũkĩrĩ tondũ ti ofici ya briefcase. Twĩna ofici hau Naivas magĩũka harĩa tũkĩmamũkĩraga na njĩra njega ũgakĩheo gakombe ga cai hau ũguo tũgagĩkwo welcome. Then nĩgetha tũgakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ project nĩ kũrenda tondũ ngwĩraga Fahari nĩ one stop shop. Na one stop shop twĩna variety ya mĩgũnda tũgakĩaranĩria ũgagĩtwĩra budget yaku. Watwĩra budget yaku tondũ ithuĩ nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo wendi na ũhoti wa mũigithia. Tũtiroraga atĩ o mũgũnda ũrĩa tũrendia twendaga kũmenya atĩrĩrĩ wendi waku nĩkũ na ũhoti waku nĩkũ nĩgetha rĩu tũkahota gũkũhe project ĩrĩa ĩgũfit kũrĩa ũrenda. Tũgagĩkũhe map tũgagũ take through mĩgũnda ĩrĩa ikarĩte bikoni ĩrĩa cikarĩte mbere tũgĩtwarĩte grounds. Na oho nĩ tũgĩkuonia nginya mĩgũnda ĩrĩa tũkĩrĩkĩtie na tũgagĩkuonia nginya kĩndũ gĩgwĩtwo map cia mĩgũnda ĩyo kuonia completed projects. Twauma hau tũgagũtwara kũrĩa kũndũ gwĩtwo mũgũnda nĩgetha ũgĩthiĩ ũkĩone beacons ũkĩone kĩaya gĩaku kũringana na project ĩrĩa tũkũiguithanĩria.
then from there tukiambia ogori tugatigira ati concern yothe ina muigithia ni turamethikiriria na ni turamioya seriously na magatuhe nginya proposals taru gwiraga itura ritagwo Kithioko tutingiarimenyire tiga ni aigithia mokire na moka kuria gwitu magitwira kana tuone brot cia raitharaithi haria matu tukiuma hau matu tugiikoroka tugiethetha koguo tutangiathikiriria muigithia itura riri gwitwo Kithioko tutingiarimenyire koguo na ithuĩ nitukoretwo tugithikiriria igithia muno na magatuhe opinion ciao tugacokia ngatho na hekiria ndireyuria umuthi kwanja goka na kindi kitombe tumenye umuthi goka na kindi kiwi na kio umuthi umuthi ndoka na migunda very unique no jete kinde mite very unique to na mugunda we 100 meters from the Thika Garissa highway 100 meters Kithioko 100 meters ndio kana no jete kiria hihi ngitariria Kithioko na njira nikio wi haha mugunda ucio we 100 meters kuma Thika Garissa highway na Kithioko town ungejitekeria ndareria harieri na niwe no ni kuo kou ungejitekeria ndareria Kithioko harieri Kithioko along Thika Garissa highway waima Thika uguthi na barabara ya Thika Garissa highway uhituke town yetagwo Matu wahituka town yetagwo Matu uguthi only for about 20 minutes na mugunda witu uri o barabara-ini uraruga mugunda umwe wakora mugunda witu na mugunda ni tuwirigite na ngucio ni rona ni kundu kwina nginya micii kundu kwina nginya ka green kundu guthaka kwina makanitha mai mathukuru koguo ni kundu guthaka muno wa Githĩnji na turakwendia na thogora wa 195,000 ngirigana rimwe ria naita bai na he mundu tangihota kuriha ciothe nditutikagira kindu gitagwo lipa pole pole oka na kindu kenini icio ingĩ tugwĩtĩkĩria ukariha o kahora na site visit yago mwena wa Kithioko ri nitugakorwo tugithie kuo muthenya wa rucio na ni free of charge mundu renda guthie site visit kore mwena wa Kithioko no korwo gituhurira namba eno ya thimu ndako ngiheana na ningumicokera ĩrĩa nĩ 0704 000 111 0704 000 111 wahura thimu ni ukorani na timu itu kũrĩa office tukorwo tugibanga na uhoro wa guthie kuona mugunda uyu ni mugunda muthaka muno bona wa Githĩnji na hihi mugunda uyu ri he mugithiro yuri atiriri niki ingika na mugunda uyu wa mbere mugunda uyu ni handu ungiuka urime kwina mai kwina thitima kwina neighbors utu gwakorwo ukiona na we only 100 meters from the highway 100 meters ri 100 meters wa Githĩnji ni kuga atia 100 meters ni kuga atiriri uraruga mugunda umwe ukaima kwa neighbor kana mugunda wa mbere wa keri niguo witu koguo ni mugunda very prime na no igo turawendia na discounted offer ya 195 mugunda wi highway ni 195,000 neno ni discounted offer na kundu guku ri ta njira riera ria kundu guku riko rihana atia uku ni kundu warm na ti kundu ati kwiheho ti kungiremo ni guikara na actually kiuri kiwanjurie ne wekaga tondu dalilate na andu makoretwo magioka gwaka kuo ukaigua mundu umite na guku Nyandarua na guku Limuru magietha kundu warm tondu wakora ringi muciari ni arakaya ni mahindi koguo ni retha handu kundu gutari na heho yo nene ni undu wa gwitigirira thina wa mahindi ndarakigieka nginya ni heho niguo na tugakiona na twomenderia brotiri ni makoretwo makidevelop na migunda-ini no itu kindu kiragenia niria tuonaga igithia makidevelop actually I think 80% ya migunda iria yothe twendete go Kithioko gutire mugunda utari na igithia aigana ona mokite na magaka meaning rĩrĩa tũka kũrehe mũgũnda haha bona Njorogeri tũrehaga mũgũnda ũrathiĩ kũhe mũigithia value na goka konda nĩ maha nĩ handũ hena opportunities ũgakora haha nĩ handũ ũngĩũka ũrehe ũgũre ndũrũme yaku ĩmwe na mĩatĩte 6 ũgũre rĩngĩ harika cigana ona na thenge cigana ona ũcige na thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka 2 I am 100% sure ona thego tara kindu gwitwo value ya mugunda kana appreciation ya mugunda mugunda ucio ukorwo wigurite na ugakuhe mbeca ingi o ta cia kugura mugunda o ta ucio no rioho no na wendia mugunda ndunendia rioho exactly no soke ogere mugunda ucio no appreciate
tondu kamodel ka ndirakwira ni kaundu thomete na igithira maroka tondu ona ni mwenyewe no ngethia ngakira atiri no muonere witu na muonere wa igithia bado no tothe mundu ranjiria ati ndutieciria ati tondu nyumo ndagia migunda mweciria ria maguraga tiogi ati tiogi mena ugi muingi muno ndiracokere kuria raizi tuli na kaundu ithu turathoma wona mundu akigiria ciringi 195 hari undu oi na hari kaundu arona ona ni nyenda kumenya atiriri athatha muonere witu ri muonere wa muigithia ri uhana atia na gako ngithoma even their investment patterns muigithia arafuata ruti iriko no gakora muigithia ni okani arithia tofori twake ni okani ari ma dego ciake ni okahihi ni develop ungenia gukone ni iriga ni ambia kurithia ngoko ciake ngurwe ciake taru njirika guthie mugunda twendetie matu ni ngurwe iria ndakorire ikigamba kou ndambira komaka ngimwira ona tigo ona ni gwetha kemiti tukimurehe thiini wa kindu gitagwo mugamba wa murimi baithindiguo ngurwe iria ndakorire kundu kou na ngurite tufroti tutu twiri ni mangiona andu ni meka mathabu na ngiona riu na ndi gucoka guthia even the project ira tureketie gathia kuona nikiigithia mareka ni wega muno haya niki kingi wina kio na ni ungendirikania namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0704 000 111 ni hutho muno ni 0704 000 111 kana kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe na uhotorera na namba ya thimu ni undu agutira ati ni twagaciria motungata kuri mwiroreri namba wege itu ya thimu ni 0714 niguo 32 na tareke njuri atiriri kiria kithioko wajira site visit ni rucio site visit ni muthenya wa rucio na ni free of charge okay na tugathie thaa 3 cia rucini na mundu wothe rende tukorwo tugithie guku mwena wa kithioko nigetha akorwo kionera mugunda uyu wa 185,000 we 100 meters from the highway watu huria thimu yitu ya 0704 000 111 ugo wikirio mabu thimu-ini yaku wike reservation kana wike booking yaku ya brot yaku nigetha na twathie kuria mugunda-ini ni gakorwo kimenya brot yaku bookete namba 2 namba 3 uguo tukorwo tugithie kuo muthenya wa rucio koguo tugakorwo tugithikithio kwa muthenya wa rucio haya niko kungi wina indo ndoka na indo ingi njega kuria kundu gwitagwo makutano na haha ngwiciria tutigetie kindu like 3 plots ithatu 3 plots brot ithatu na makutano ni makutano ma Mwea kana ma Sagana waima Thika onyite super highway uthie tauni etagwo Keno na onyite bara etagwo Keno Marua road na ni dual carriage ungero bara yo ni weria hani haria interchange ya makutano hari interchange ya makutano na mugunda itu nduri haraihu na haha we uthiete muno nonga 3 kilometers from muthiururuko uyu kuma haha mugunda uyu waima hatha karire atia we hani hatha karire muno bona Njoroge ungigira tauni ici guko ni ciambiti gwikirwo rami guko theini to street actually mwena uyu tondu we mwena we barabara-ini no ri kwina street cia kuu theini na ni njikire rami riu matigetie gwikira mwena uyu ungi wa left barabara iyo ya guthie na Meru nino kana guthie na Mwea na guthie na Embu riu mugunda itu uraingirira na bara ino ukaingira only 800 meters from the highway na wana kundu gwakitwo micii mega ni kundu kwina neighbors na ni tiri mutune kwina thitima na kwina mai mugunda niguo cio riu hawa njira wina broti ithatu peke yake ha twina broti ithatu ici urendi atia na mugunda ucio ni tuirigite turawendi na 699 tuhure thimu ya screen ni 0704 000 111 uge wikirio mafu na wikirio taito ya mugunda tondu mugunda rathoma ritwa ria Fahari ono ngigo wikirio taito ya mugunda yo WhatsApp ni wikirio na mugunda ni kimundu ngeka naguo tondu na guku ni Kirinyaga guku ni mwena wa Kirinyaga ni kundu guthaka muno ugu no urime na ono tiga kurima ni kundu raka mucii waku wa guikara tondu ngirora kou ni kundu andu maraikara ungirora nginya the neighborhood there are people who are settling there kou no ukena wake mucii waku tariu ngithie project iria turarikirie project iyo tuhete aigithia title deed na tukarikia na undu uria magegania ni ati ungithie ho ni gukora people are developing very beautiful houses micii ya bata muno mugunda uria twendagia so ria turari horo wa settling turari horo wa handu ungiuka wake na ni urahota ku access shopping center ni urahota nginya ringi no ukewige biashara yaku hari makutano taoni and you can be walking to your home Broti turacidi na thogora wa 699,000 no the market value ya haha turendia
ni 1 million no igwo ni is about 3 kilometers from kuma hau makutano niguo it's a walking distance koguo ria turario horo wa 699 wa githiji ithwe our pricing model nitugari go consider muno a customer todo one toba kwea ka discount ka turona kuma haria turaheo ni mwene mugunda tukaona uria tukugayana na mwiro na muigithia ya tutigire muigithia ni akorwa gikatia akiona kindu gitagwo value for his money tugacoka ningi to hau tugatigira mugunda uyu ri nitweka kindu gitagwo value addition ni twawiriga nigetha beacon cikorwo ci intact nigetha ona wai mari beacon ciaku ri cigotigwo gutire na trespass koguo ria turedia mugunda na 699 tonda gutigira muigithia ni akorwo akigwatira kundu guthaka muno na kundu gukorwo kumwe value for money kundu on top of that no gukorwo kirithia mahiu maku no urithie ng'ombe cia iria no ige tofori twaku na no urime na on top of that ugikorwo renda handu gwaka to go down thiko ici nĩ andũ maraiga to go down warehe indo ciaku kana rĩngĩ okorwo hihi nĩ manufacturing ureka handũ renda go store indo ciaku gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na ũthondeke iyo go down na ũkaiga indo ciaku tondũ naona ti haraihu na shopping center na town ĩno ya Makutano town koguo nĩ kũndũ very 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 prime na nĩ kũndũ kwĩna red soil so when you talk of fertility nĩ kũndũ very fertile mũno so mũgũndũ kwa site visit nĩ daily mundu ngenda gutwarwo mothe mundu ngenda gutwarwo rucio ona mundu ngenda gutwarwo muthenya wa Sunday na mundu ngenda gutwarwo muthenya wa Monday twire haya riu ajira radio 699 ni mundu rotena mbia ciothe hego 699 na to nginya ko na mbia icio ciothe ithu ni tuhea mundu mweke wa kwiyaria ungikorwo nduri na mbia icio ciothe tuhurire namba yoita ya thimu ndakorwo ngiheana iria niyo 0704 000 111 0704 000 twaranirie utwire uri utarie urenda kuriha atia nituheanaga mieri 6 ya gukiria koguo no twire ningumuhe deposit ino ici ngimuhe 6 months ngoro ngiriha okahora he kiria tandirikane namba yanyu ya thimu na haria mukoragwo tondu he mundu raigua mugunda ucio wa kiria wa mukenia thank you muno office tu ihari handu hetagwo Kamakis Naivas building 3rd floor office number T7 ugioka hau Naivas ya Kamakis uthie 3rd floor T7 ni ugutuona hau waima lift tu mwena wa left ugutuona hau uguo na tuna namba cito cia thimo iria nicio 0704 000 111 0704 000 111 na tuliona area niyo 0714 32 ta jera tere wajira no ya Makutano tikitie just tukitie 3 plots so meaning reu icio andu atatu moka ni uguo andu atatu mangioka ungioka mugunda ucio ona we sawa twarikia rugano ruu handenda tuima twambire twathie kithioko twacoka twathie Makutano ndegwa ni renda gututwara Juja Juja farm tu na kamugunda kega muno na mugunda wa Juja farm it was as a result of request from the investors maatwira ni marenda kanyamo Juja farm na tuna mugunda wa Juja farm mugunda muthaka muno ni gwikirwo skrini ni wone mugunda ucio tuthondekete guko nikuo mugunda witu wa Juja farm niguo ona tuirigite na ikingi cia concrete ho Juja farm na wega wa Juja farm ni ati kwina ngari rauma Juja farm guka nginya guko mucie munene wa Nairobi rucini broti strasi ni thogora wa 499,000 ci handu hetagwo Juja farm athi na ni broti tuirigite wega bwana Njoroge na haha ni tiri ule twitaga tiri wa red soil ni red soil na hena maramu guko kagwa kurire tia muthuri Juja gwa kurire Juja ugithie tha ici ri ona ni ndirathire ndiramaka tondu ni thirukagite kou ri ti Juja ria tu tene andu makite fiu thirona nginya ni kundu andu makite miciao mithaka fiu nginya andu manaka nyumba commercial so ni kundu gukurite na gikiro kinene muno na turiga twike na kindu gitagwo discounted offer ya 499,000 broti ici ni broti to irigite wega na site visit ni o muthenya ungenda gutwara muthenya wa umuthi ona tha ici ungenda ko book guthi kuona mugunda wa Juja farm tuhore namba ito ya thimu area niyo 0704 000 111 0704 000 111 na kwina nginya thukuru kwina neighbors na
oho mũgũnda ũyũ wa Juja title deeds nĩ ready tũgũkũhe nginya kĩndũ gĩgwĩtwo title deed ũngĩenda ĩrĩa in the name of Fahari mũgũnda ũcio nona ũrĩa tũwirigĩte wega tũgatema barabara nginya cia thĩiniĩ na ũkomeire barabara ĩno ĩtagwo bypass ĩkoragwo ya 40 meters njiguaga magĩciĩta a something A class he classification ya barabara iguaga ciĩtagwo a something there's that B na C na D so mũgũnda ũyũ ũkomeire that main road ĩrĩa onakorwo ndĩkĩrĩ ĩragĩthondekwo no nĩ gũkwĩra atĩ in future haha nĩ handũ hagĩkorwo hakĩdevelop na hagĩkorwo na gĩkĩro kĩnene mũno mũno mũno. Mũgũnda wanjira ũrawendia? Mũgũnda tũrawendia na thogora wa 499,000. 499,000. Na nĩ mũtigĩtie broti nyingĩ? Nĩ hĩndĩ tũraũ introduce mũgũnda ũyũ. Koguo mũndũ ũrenda gũkorwo tũgĩthiĩ nake site visit no akorwo agĩtũhũrĩra namba ĩyo itũ ya 0704 000 111 na site visit ya gũtũiga nĩ daily site visit. Na ũngĩra hau screen hau ĩyo nĩyo building ĩrĩa tũreta Kamakis Naivas building ũngĩkahũra nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ hau nĩ gũtokara hau ũguo. Na site visit ya Juja tũrathiĩ o mũthenya kuma ithaa rĩa rũcinĩ kinya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩno ũkoretwo tondũ nĩ ũkoretwo na tarĩu ndarikana ũkĩanjiria Gĩthioko phase 1 rĩu Gĩthioko phase kĩ? Thaisi twĩ Gĩthioko phase 21. Phase 21 nĩ kaũndũ karĩkũ ũnũtĩte kegiĩ customers na nĩkĩ marenda? Wa mbere bwana Njoroge rĩ nyambe ngũtarĩrie ngwĩre atĩ nirĩrĩzite aigithia matiragũra mĩgũnda tondũ matirĩ nayo mĩgũnda. Maragũra mĩgũnda tondũ ũrakora kwĩ mũndũ ũretha kĩndũ gĩtagwo independence, kĩndũ mũtarorania kĩũria. Tondũ ta rĩu ũgũkora kwa mũhano no njĩtĩkĩrie gĩkũhũthĩre tawe ũngĩthiĩ ta kũrĩa kwa Nyũnga ĩmwe nĩ ũkora andũ nĩ mahatĩkanĩte mũno. Na nĩguo mĩgũnda ĩrĩa yagayagwo mĩaka ĩyo ya tene ũrakora rĩu mũthee hau mwĩ hau na brother ciaku na atumia ao ũgakora andũ nĩ mahatĩkanire mũno, rĩngĩ mũtumia nĩ umire kwa mũthuri nĩ acokire arĩ o hau. Koguo kamũgũnda gaka ũrakora mũndũ arakĩrĩmu ona kũngĩrwo o mũgũnda ũtinĩrio gacunjĩ gake ona mũndũ angĩhota kũheo taito yake. Ndĩngĩkinya eithi. To taito ndĩngiuma. Ona gatingĩkinya eithi. To nĩ gacunjĩ kanini mũno. Koguo andũ nĩ maretha handũ ũngĩkorwo na independence ya ũrĩa ũngĩ develop handũ haku na handũ ũngĩkorwo wĩna nginya privacy na handũ wĩna freedom ya atĩ ona ũngiuga nĩ ũkwendia rĩ ndũgũkorwo ũgĩthiĩ atĩ kũhoya rũtha. Then hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo social issues nĩ irakorwo ikĩ drive andũ gũkorwo makĩgũra mũgũnda because mĩciĩ ĩna maũndũ maingĩ na mĩciĩ ĩragwo nĩ ndogo. Ũrakora hihi ta rĩu he kĩci customer twaragia nake akanjĩra aingatirwo kwa mũciĩ nĩ sister yake na brother yake aciari ake mahurũka. Koguo arora akona hatirĩ kĩndũ ciana ciake irorete gũkorwo ikĩona mũciĩ ũcio na akona angĩakorwo agĩbanga ũrĩa ciana ici egũkorwo agĩcinvestera agakorwo akĩona hena ũgwati mũnene mũno. Koguo akaigua it's a high time kanyamũ karĩa kanini arakorwo akĩona akĩnjĩra kĩũrĩa araiguire broti cia Gĩthioko arauga atĩrĩrĩ harĩ ũhoti wake ũkinyĩte nĩkĩo ngũkwĩraga nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo wendi na wĩki na kĩ no hoti na nona harĩ ũhoti wake ũrĩrĩ o toguo mĩaka ĩyo mũthee wakĩonete nĩ gwakorwo kwĩna value ihinda ta rĩrĩ na akĩenda gũtigĩra ciana ciake nĩ aciĩka atĩa nĩ acicecure. On top of that ndĩarĩraizire kũrĩ aigithia nao mararora nginya njiaro ciao akarora ndararora ciana ciake rĩu ararora ciana cia ciana ciake. Ke ngũthekie hĩndĩ ndaumire haha twarĩ nawe rĩa mũico rĩ twarĩ kerĩ he mũthuri ndathire ngĩoya harĩa Kĩrĩnyaga road ena nyũmba hau Kĩrĩnyaga road Kĩrĩnyaga road kuo nĩ mũndũ wĩna indo anjĩraga nĩo marũĩrĩire mũtipatĩ o atĩroire haha mĩtambo-inĩ ndauma haha ngĩmuoya tũgĩthiĩ obici agĩtwarwo mũgũnda no ndamũrora ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ akũndrive ũthiĩ ũkagũre Gĩthioko nĩ tondũ thĩinĩ akora nĩ nyendaga gũkorwo ngĩthoma nĩkĩ gĩkĩ mũigithia arona akĩnjĩra atĩrĩrĩ orĩ magũrire mũgũnda kũndũ gĩtagwo Isiri warĩhagwo ciringi 20 kĩbaũ rĩu brother yake nĩyo wĩko we Isiri ĩka cigana igĩrĩ na wagũragwo ciringi kĩbaũ na wagũrĩtwo nĩ mũthee rĩu nĩo akĩnjĩra makĩrũĩrĩire mũtipatĩ na nĩ njũĩ nĩanjĩra nĩ ngũkĩmũgeithia mũno. Warora ũkona rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ararora ciana iria cia ciana ciake rĩ nao rĩ
niki magakorwo miaka iyo tondu we nĩaigĩirwo rĩ we nake aigĩre iria igoka riu ndararora miaka 10 iroka aca anarora kuma miaka kĩbaũ iroka akĩnjĩra miaka kĩbaũ iroka rĩ bũrũri ũrĩa ũraona rĩ niĩ no njagwo akorwo ndĩho no nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ o torĩa niĩ thaa ici atĩ njikara hakwa Kĩrĩnyaga road ndĩ na andũ ngomborithĩtie na matuka ngomborithĩtie kũu rĩ niĩ no nyende onao rĩ magakorwo mena tũindo magakorwo mekĩte atĩa meigire na ngĩona mundu cio nĩ areciria kũraihu mũno mũthuri ũcio nĩ ona haraihu tatirikania project iria twarĩrĩria mũthenya wothe twambĩrĩria na Kithioko Kithioko tũramĩendia na thogora wa 195,000 na Kithioko ngĩjĩtĩkĩre no ndirikanie mwĩroreri harĩa Kithioko ĩrĩ Kithioko ĩrĩ along Thika Garissa highway na nĩ kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu kuma Thika taũni waima Thika ũgũthiĩ on your right thiĩ tũrathiĩ na mwena wa Kĩrĩma Mbogo ũthiĩ ũhĩtũke taũni ĩtagwo Matu Kithioko is only 20 minutes away from Matu town na bũrũri ũgwĩtwo Kithioko ũngĩingĩra kũu nĩ ũkora project itũ ona ũngĩrĩria kũu nĩ ũkũigua kambuni ya Fahari tũrĩ andũ tũtigagĩrĩra atĩ tũrakũrehera kĩndũ gĩtheru kĩndũ genuine na mũgũnda ũyũ witũ wĩ 100 meters from the highway na nĩguo tũrendia na thogora wa 195 twaheana discount. That's 195,000. Ĩno nĩ cash. Ndũkoragwo na tofauti ya cash na installment. Nĩ tũrĩ tofauti kidogo no ti mũno tũtiana na kĩndũ kĩnini mũno. Tarĩ mũndũ ũkũrĩha na cash na nĩ kĩndũ 195 mũndũ ũkũrĩha na installment nĩ 230,000. 230. Okay. Haya. Koguo ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wĩ Kithioko. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wĩ Kithioko. Nĩ ũigana by the way ũigana atĩa? Nĩ andũ tũtĩroria mũgũnda ũcio ũigana atĩa? Nĩ brot 50 by 100. Okay. Brot Jihuru. Ka. Na ndio ni andũ maroka mũndũ agethimĩra. Ningĩ no wega thikũ ici rĩ. Ũkĩapprove mutation rĩ. Nĩ thia kĩndũ gĩtagwo planning. Nĩ thia ada nĩ ambaga gũthiĩ approval ya planning. Na yathi approval ya planning rĩ. Brot ĩgĩkorwo ĩtakinyĩtie size rĩ. Ndũngĩheo approval. Kwa at the end of the day ona ndũngĩhota kũhe mũigithia title deed. Nĩguo. Na ithuĩ tũkaga kũrehe kĩrĩa tũramenya atĩrĩrĩ. Atĩ waigithia na kambuni ya Fahari rĩ. We guaranteed rĩ ũkorwo ũkĩgwatĩra title deed yaku. Iyo nĩ Kithioko. Iyo nĩ Makutano. Iyo nĩ Makutano. Na nĩ brot 50 by 100. Na tũraciendia na thogora wa 699. Makutano. Kũrĩa Makutano ma Mwea. Na Makutano wanjĩrĩ na brot ithatũ peke yake itigarĩte. Tũraciendia thogora wa 699,000. Ta njĩra nĩ Makutano ndakinya interchange ĩno ya gũthiĩ na Embu rĩ. Ndahũra kĩ interchange kĩa Makutano nduka-inĩ rĩ tondũ ndĩrakĩona Makutano harĩa ĩrĩ rĩ. Ngũthiĩ handũ haigana atĩa? Ũkũingĩra on your right. Ta ndĩrathiĩ na VI. Tũrathiĩ na VI. Ũhĩtũke betũrũ ya Rubis. Wahĩtũka betũrũ ya Rubis. Ũgũthiĩ ro hanini. Ũingĩre on your right. Waingĩra on your right kĩndũ 800 meters mũgũnda witũ nĩ ũkũwona on your right. Na nĩ mũgũnda tũirigĩte wega nĩ red soil kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna neighbors. Actually how screen nene wona next nĩ neighbor. Koguo nĩ kũndũ kwĩna andũ na wagĩthĩ njiguĩraga ithuĩ tũtitwaraga igithia gĩthaka-inĩ kana werũ-inĩ kana rũriĩ-inĩ tũmatwaraga kũndũ kwĩna ũtũũro kũndũ kwĩna neighbors na kũndũ kwĩna andũ. Na makĩria no ihinda rĩrĩa mbura nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno gũthiĩ kũgũra mũgũnda. No ũmenye kũndũ maĩ mageragĩra kana rũĩ no wenderio rũĩ. Wenderio rũĩ. Wenderio njĩra ya maĩ nĩ ũkũmenya thaa ici. Na ithuĩ tũratigĩrĩra thaa ici nĩguo tũrakwĩrwo na site visit ũngĩenda gũtwara ũmũthĩ. Tũgwĩka atĩa? Tũgũtwara. Ndona nĩ watu-introduce Juja Farm. Ndaigua kĩendia Juja Farm. Nĩ twĩkĩte project ĩmwe. By the way this is our second project. Gũkũ Juja. Na tũrona igithia nĩ mara request mũno. Tũra introduce Juja Farm. Juja Farm ready atĩa? Tũrendi na thogora wa 499,000. Na brot ici handũ hetagwo Juja Farm kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Juja Farm Athi. Na tũgaciriga na tũgatema barabara na tũgatigĩrĩra atĩ nĩ tweka value addition na nĩ kũndũ kwĩna thukuru kwĩna neighbors kwĩna andũ maraikara kũu nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩdevelop kana ũgĩaka mũciĩ waku na ũkorwo ũgĩũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ndirikania namba yanyu ya thimũ. Namba itũ ya thimũ Bwana Njoroge. Na kũrĩa mũkoragwo na site visit nĩ ciarĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno nĩ 0704 000 111. Ngĩra tũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ kana ona ũmũthĩ. Namba itũ nĩ hũthũ mũno nĩ 0704 000 111 kana 0714 32 32 32. Na ofisi itũ ĩharĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building. Third floor office number T7. Koguo ingĩenda gũgathiĩ na inyuĩ rũciũ ngũhũra thimũ ĩyo. Ũngĩenda gũgathiĩ na ithuĩ rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kithioko na tũgathiĩ kũra rũcinĩ mathaa ma thaa 3.
na site visit citå nä free of charge tũtirarĩhia onaki mwĩroreri wĩ karibu mũno tũthiĩ ũkone mũgũnda ũrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha ũguo twakorwo tũgĩkwĩra atĩ mũgũnda wĩ hakuhĩ na rami ũgagĩ confirm nĩguo twakwĩra mũgũnda nĩ mũirige ũgagĩ confirm nĩguo koguo you're most welcome ũngĩenda tũthiĩ na site visit nĩ ngwenda gũkũririkana namba itũ ya thimũ ĩrĩa nĩyo 0704 000 111 0704 000 111 kana ũtũhũrĩre 0714 32 32 32 na hĩa tũtwariganĩrwo kũgweta andũ a diaspora andũ a diaspora nĩ manatihio mũno nĩ ngwenda kũmera karibuni sana na mbere itũ ya thimũ twakorwo tũkĩheana WhatsApp ũngĩenda gũtũnyita no tũtũmĩre message hau WhatsApp ũngĩenda gũtũmĩrwo map kana no tũhũrĩre online tũkorwo tũkĩaranĩria na ithuĩ tũgũtũmĩra details ciothe via email or even via WhatsApp na tũrĩ na website ĩrĩa nĩyo www.faharihomes.com ũngĩingĩra kũu nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na tuna provision ati no ko gĩtũrĩha direct ũngĩigua ndũrĩ comfortable rĩngĩ gũtũma mũndũ akorwo agĩkĩrĩha you can system itũ nĩ ĩrakwara gũkorwo ũgĩcheck the status of your account. Thank you. Ngatho nyingĩ mbona Njoroge koguo mwĩ karibu sana tũgathiĩ site visit mũthenya wa rũciũ kĩrĩkĩrĩ namba itũ nĩ 0704 000 111 na ndĩna ngeithi ndĩretwo icio no nginya nginyia nĩ athuri erĩ ũmwe nĩ mũthuri tagwo wa kaba wa Ojei wa kaba ndamuona wa ngũkũ na mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kĩmari wa Grato chairman wa kũrĩa Kiambu. Salimia yeye sana ngeithio thank you mũno mũndũ wĩtwo Mũnana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka karibu sana na tũgagĩkena nĩ ũndũ wenyu gwĩtĩkĩra kũigithagia na ithuĩ tũgakena nĩ kũheo mweke ũcio ithuĩ tũkera mwĩroreri atĩ maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũgĩtarĩria haha tũkorwo tũgĩtiga twahingia na tũkĩhe mwĩroreri documents iria ciothe ciagĩrĩire. Asante tuma na mũndũ wĩtwo Benson Mũnana CEO wa kambuni ya Fahari Homes umemerekia mũrĩhĩre rĩu kwĩna no gũcenjia nguo nĩgetha na niĩ njĩkĩre nguo cia mathako tũthiĩ haro-inĩ ndakena mũno nĩ tondũ mũndũ wĩtwo Super Lady ũgwĩtwo mũgũre wa Kario nĩ andehera mũthuri mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno wa kũrĩa gwa volleyball wĩtagwo Moses Buthia tũkorwo tũkĩarĩrĩria nao thĩinĩ wa tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho.